Urume wa Ikamba-inĩ nĩnderetio koretwo ikiarĩrio ni atongoria a mwena ucio aria makoretwo magikuruhania muingi mĩcemanio-inĩ itiganĩte gũcira ciĩgiĩ maria mahutagia gĩcigo kĩa Ikamba-inĩ. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti augite ndarĩ na thĩna o wothe kuruta wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga nĩanyitĩte ũgeni President William Ruto thĩinĩ wa kaunti ya Machakos kona wabata ihinda rĩrĩ nĩ kũrehera gĩcigo gĩkĩ gũthii wa na mbere. With the national government, we are working together very well. With the national government, I don't have a problem with President Ruto. He has come to my place all the time, and you see me welcoming him. My party leader, Kalonzo Musyoka, I want to thank him for the talks that he's continuing with at the national government. Kiere hĩndĩ ya mathiko ma Gideon Kavu ũrĩa warĩ MCA wa tene wa wodi ya Mũmbũi-inĩ ya Rũgongo, munini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi augĩte harĩ na bata mũnene wa kũreha hamwe mũingĩ na ũtongoria wa icigo cia Ikamba-inĩ kwaragia na rũrĩo rũmwe. I wish we can work as a team, and that is possible. We work as a team so that hawa watasaidika. Minister wa maundu ma nja ya bũrũri Alfred Mutua augĩte atĩ President Ruto nĩehotorete kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ na njĩra ĩno kũrĩ na kĩoneki gĩa bũrũri kũgacĩra na ũguo gĩcigo kĩa Ikamba-inĩ gĩtibatiĩ kũriganĩra bũrũri ũgĩkũra. Rais wetu William Ruto amesema hataki ufisadi katika nchi yetu ya Kenya. Hatuna hela za kutosha. Tuna mikopo mingi ya kulipa. Watu wanatolezwa ushuru mwingi, hatuna pesa za kutosha. Na akaambia wafisadi ya kwamba wana mambo mangapi? Wana mambo matatu. Na mimi nitaka kumsaidia rais wetu kusema kwa haya mambo matatu mimi nitakusaidia. Wale wafisadi wanaotaka kuhama, mimi nitawasaidia wapate passport na visa ya upesi wahame. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Wangari wa Gĩtĩha.